Ndete mwendete muno kanyini aguka niekumwareria matura-ini o uria areka. Mathukuru maingĩ mwena wa Oljororok makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia kwandĩka mabuku kũiga rekondi cia arutwo hamwe na moimĩrĩra ma igeranio, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte arũgamĩrĩria mathukuru morio metĩkĩre kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũruta wĩra ũcio. Makiaria hĩndĩ ya gũtuga mathukuru ma Ruiru na Sharagita na mĩtambo ya kompyuta, gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega matarĩirie bata wa kũiga data mĩtambo-inĩ ya kompyuta. Thukuru ũyũ nĩ wa Ruiru Comprehensive Primary School, nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa manene biũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Oljororok, na nĩ tũgũkĩte thukuru ũyũ kũrehe exam management system. Exam management system nĩ mũtambo ũrĩa ũrateithia arimũ, arutwo na aciari kũmanage igeranio nĩgetha thukuru igatũmĩra aciari result cia ciana ciao thimũ-inĩ ciao, na to nginya thimũ ĩkorwo ĩ smart, no nĩ mũtambo wĩkĩrangĩtwo in high schools, no gũkũ tũrenda gũ-concentrate na primary schools citũ. Target ĩrĩa ndĩnayo nĩ gwĩkĩra all the 54 primary schools cia Oljororok. So far we have done 15, this was the 16th. Koguo nĩ nyamũ twĩ very ambitious atĩ nĩ kũ-revolutionize kana nĩ kũgarũra mwĩkĩre wa maũndũ wa mathukuru maitũ, na nĩ ũgũcoka tũhe data ya students yaitũ progressively atĩ ona mauma primary nĩ tũramabuata secondary, mauma secondary tũmabuata university and other tertiary institutions. Ũguo nĩguo mũtambo ũcio ũreka. Kũringana na wakiri JM Waiganjo hamwe na ataaramu a mĩtambo, maugĩte arĩ bata mathukuru matũra-inĩ metĩkĩre kũhĩmbĩria na kũnora arutwo ciĩgiĩ tekinoronjĩ cia kĩrĩu rĩrĩa atongoria morĩtio kũhũra njeki mũbango ũcio. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio ta aciari na kũringana na ũrĩa situation ya economic situation ũrĩa ĩhana, ithuĩ tũtingĩrahotire kũ-afford mũtambo ũyũ. Wĩra ũcio nĩ ũkũhũthĩria aciari arimũ aitũ wĩra, na rĩu ona ciana ũrĩa iratarũraga maratathi marĩtwa haha igũrũ igate njĩra-inĩ, nĩguo aciari nĩ tũrĩkinyagĩrwo nĩ results ciothe cia mwana gũtarĩ kũhenio nĩ arĩa mangĩciria kungumania ũhoro wa results ciao. Maroria aciari metĩkĩre kũgĩa na ũmenyo wa mathomo ma digital nĩguo makahota kũmenya na gũkũrana mĩtaratara ya mathomo ma ciana ciao na njĩra hũthũ. Nĩ ũkoraga ciana na aciari mostly kinyĩra result cia ciana gũkũ cukuru-inĩ, no tũkĩhũthĩra mũtambo ũyũ wa digital aciari nĩ makũhota kũreceive kĩrĩa igeranio ciao nginya me mũciĩ. Koguo nĩ tũracokeria our MP JM Waiganjo. In fact ona nĩ aspirant MC na project ya digital learning, na nĩ ndona twĩna the same vision. Koguo nĩ tũkũ-alliance nake nĩguo tũtuĩkie to make Sharagita na Oljororok ituĩke digital. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.